Uhoro waku mwiroreri wa Mombis TV ngigitanya ni gukoretwo na mahinda mega ona ndi na uru no gukenda gwikumenyithia maria mothe marakihanika online. No before ngumenyithitie no nguhoya utuike gu subscribe, ku like no gashare video citu hindi ciothe ni tugaga ni ngatho muno na ni nguririkanagia gu subscribe ni tuhu gutiri kindu ukoragwo ukirihio ona kimwe. Wa subscribe na wa turn on the notification bell ni kauni gakengere gaku ni uremenyithagio riria guku kwa Mombis kuri gikoragwo na video njeru na oho ni turakiugire tutigage skipage ad nigetha tugikorwo tugikiona kindu na oho tukire na page itu igitagwo Mombis TV kure mwena wa Facebook. Make sure wakirorera video citu ni uragithi kure Facebook na wagi follow page itu nigetha ndukahĩtũkagwo nĩ ũndũ ona ũmwe tondũ gũkũ tũgĩkwĩraga tũkũmenyithagia maũndũ marĩa mothe marakĩhanĩka online. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩ tũcikĩgie mũndũ ũgũgĩtwo Hellen Muthoni thutha wa gũgĩkorwo agĩkiumĩte wira kwa Inooro TV kũrĩa arakĩrehaga show ĩrĩa yagĩtagwo Rurumuka na nĩo marakĩrehaga na mũndũ ũgũgĩtwo DJ Covenant. Nĩ twakũmenyithĩtie atĩ nĩ agĩkorirwo mũthenya wa Sunday agĩkĩanĩrĩra gũgĩkorwo agĩkiuma ceceni ĩyo ya Inooro TV na andũ magĩgĩkorwo na ciũria nyingĩ hihi nĩ kũrĩa Muthoni agĩkorwo agĩgĩthiĩ na andũ magĩkĩũria ciũria mũno ha comment section-inĩ na tũgĩkwĩrĩra atĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthuthuria kũrĩa hihi Hellen angĩkorwo agĩthiĩte na tũgũtikĩrĩ tũrakĩmenya kũrĩa hihi Hellen Muthoni egũgĩkorwo agĩgĩthiĩ next kana ũndũ ũrĩa hihi egũgĩkorwo agĩgĩka next, no twakĩmenya nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia. Na wiki ĩno nĩ gũkoretwo na mĩario mĩingĩ mũno ya mũndũ ũrĩa hihi ũgĩbataire gũgĩkorwo agĩkĩ-replace mũndũ ũgũgĩtwo Hellen na ũrĩa ũgĩkorwo agĩgĩtwarithia show ĩyo ya Rurumuka mbere mekĩrĩ na mũndũ ũgũgĩtwo DJ Covenant. Na andũ aingĩ mũno mwena wa TikTok nĩ maragĩsuggestaga mũndũ ũgũgĩtwo wa MacD na twagĩkorwo tũgĩkena nginya ka video ka ira mũthenya wa ira karagĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Kanda ya Nduthi na aragĩkorwo suggest atĩ mũndũ ũrĩa ũgĩbatiĩ gũkorwo na mũndũ ũgĩkorwo replace Hellen nĩ mũndũ ũgĩtwo wa MacD na karagĩkorwo gagĩtrend mũno tondũ harakĩrĩ na comments nyingĩ mũno andũ magĩkiuga atĩ mũndũ ũgũgĩtwo Wahu nĩ aragĩkorwo agĩsuit handũ hau, no nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩona atĩ mũndũ ũrĩa ũgũgĩkorwo agĩkĩ-replace Hellen Muthoni ti ũngĩ nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Gige na nĩwe ũgĩkoragwo ũrĩ Mrs. mwanake ũgũgĩtwo Gigi na nĩwe mũtumia wa mũndũ agĩtagwo Gian na nĩ mũini na nĩ anakĩoneka mũno show-inĩ ĩyo ya Rurumuka. Nĩ maragĩkoragwo maita maingĩ magĩgĩtwo nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Hellen Muthoni, magagĩkorwo magĩka couple goals ciao na oho magagĩkorwo magĩkina nyĩmbo hamwe na mũthuri wake. Na nĩ tũkĩonire nĩ agĩthire page-inĩ yake harĩa Facebook na TikTok agĩkorwo akĩandĩka are you ready na akĩanania mbica yao na mũndũ ũgũgĩtwo DJ Covenant na andũ aingĩ mũno magĩkĩihũra comment section-inĩ na magĩkorwo magĩkĩmũ-congratulate na nĩ gwagĩkĩoneka atĩ mũndũ ũrĩa ũgũgĩkorwo agĩkĩ-replace mũndũ ũgũgĩtwo Hellen Muthoni nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Ngigi na nĩ mũini na nĩ mũtumia wa she's a mother na oho nĩ mũtumia wa mũini tũkĩendete wĩtagwo Gian. Na hihi ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ tondũ andũ nĩ maragĩkoretwo makiuga atĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kezia na tũrakĩona andũ aingĩ mũno ningĩ makĩ-congratulate, no tũtikĩrĩ tũrakĩona hihi mũndũ ũgwĩtwo DJ Covenant akĩkĩrĩte ũrĩa marĩkĩrutaga wĩra nake mũndũ ũgĩkorirwo agĩkĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngigi na agĩkorwo agĩ-congratulate mũno nĩ andũ na oho fans aingĩ magĩkorwo makĩrĩ disappointed nĩ tondũ aingĩ o mũndũ arakĩrĩ na mũndũ ũrĩa aragĩciragia
tari we gũgĩkorwo agĩkĩingĩra hau na mũndũ arakĩrĩ na woni wake na mũndũ arakĩrĩ na mũndũ o ũrĩa arakĩendaga. Na Hellen ndagĩkorirwo agĩkiuga no kana agĩkorwo agĩkĩonania no kũmũ replace. Na oho harakĩrĩ na andũ angĩ maragĩciragia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace Mwai, na nĩ mũndũ wanaruta Grace Mwai nĩ mũndũ wanaruta station nyingĩ, na nĩwe wagĩkoretwo agĩkĩrugũria show ĩyo ya Rũrũmũka agĩkorwo agĩtigĩra mũndũ ũgwĩtwo Hellen, na nĩho Hellen agĩkorirwo agĩgĩthiĩ na mbere nginya harĩa aragĩkorirwo agĩgĩtigĩra wĩra. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Rachel Ngigi andũ matikĩrĩ makĩmuona akĩrĩ station o yothe kana agĩkĩruta wĩra ũyũ wa TV wa ũmemerekia handũ o hothe, nĩkĩo agĩtigire andũ aingĩ makĩrĩ na ciũria nyingĩ na andũ aingĩ makĩrĩ confused, tondũ nĩtũragĩkoretwo tũgĩkĩona mũndũ ũretwo Wahũa Macdi nĩagũthiĩte nginya page-inĩ ciake agakiuga no akĩende gũgĩkorwo onake agĩkĩ replace Hellen, na akĩonania wendo wake na merirĩria make ma gũgĩkorwo akĩ replace mũndũ ũgwĩtwo Hellen, no akiuga angĩkĩona chance kana nĩagũgĩkorwo agĩcokeirie andũ ngatho, tondũ andũ aingĩ mũno nĩ makĩrĩ mwena wake na magakiuga we nĩwe ũgĩbatiĩ gũgĩkorwo agĩgĩthiĩ hau harakĩrĩ Hellen Muthoni. No macio nĩ mawoni ma andũ nĩamu ti maamuzi kana ti andũ megũgĩkorwo magĩkiuga, ĩndĩ nĩ gũgagĩkorwo gũgĩkĩoneka mũndũ ũrĩa ũragĩkorirwo agĩkĩheo wĩra ũcio kana akĩgwatĩra wĩra ũcio wa station ya Inooro TV na gũkĩthiĩ na mbere na wĩra mwega Hellen arakĩrutaga. Na macio mothe tũgakĩona mũthenya wa Sunday, nĩkĩo ndakiuga gĩkũmenyithia atĩ gũkĩrĩ na kamweneni ka mũndũ ũgwĩtwo Rachel Ngigi gũgĩkorwo agĩkĩ replace mũndũ ũretwo Hellen Muthoni. Na ngagĩkwĩhoya wagĩkorwo ũgĩkĩ-watch video ĩno subscribe, like na ũtige comment yaku hau comment section-inĩ, nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe, na oho ũnjĩre mawoni maku nĩ marĩkũ gũkĩhusu show ĩyo ya Rũrũmũka na mũndũ ũrĩa ũgĩbatiĩ gũgĩkorwo agĩkĩingĩra hau, na mũndũ ũrĩa we ũrakĩona tarĩ we ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra mwega ũrĩa ũrakĩrutagwo nĩ Hellen Muthoni na mũndũ ũgwĩtwo DJ Covenant, na oho mũndũ ũrĩa DJ Covenant megũgĩkorwo magĩkĩiguithania na gũkĩrutithania wĩra nginya tabarĩra ĩyo ĩgĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere na wĩra mwega ĩrakĩrutaga nginya wa kuoya aini aya marakĩyũkĩrĩria. Na macio mothe nĩtũgagĩkũmenyithia mũthenya wa Sunday, na tũgĩkorwo tũgĩ congratulate ũrĩa ũgagĩkorwo agĩgwatĩire wĩra ũcio wa tabarĩra ĩyo ya Rũrũmũka. Na ngauga nĩ ngatho mũno wakĩona video ĩno, subscribe, like na ũtige comment yaku hau comment section, nĩtũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe hamwe kwa hamwe.